Maita maingĩ ũteti bũrũri-inĩ ũkoragwo wĩtegeire kĩmumu kĩa andũ kũringana na kambĩini iria iratabanio na mwahũ ũrĩa mũndũ arĩ. Kaingĩ na kaingĩ nĩ hinya kuona gĩkundi kĩnene gĩtarĩ na atongoria kĩyumĩrĩtie na makĩria gĩkĩregana na maũndũ marĩa thirikari ĩreka, ũndũ ũrĩa weyumĩririe mwaka-inĩ wa 2024 gũkũ bũrũri-inĩ, na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ gĩkĩregana na rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Andũ are very unpredictable to start with. So the way they are mobilizing themselves, mbere-inĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gwĩka ũguo without using a political mobilization system. Na thutha wa njikaikanio na thirikari, o makĩenda mũgambo wao ũiguĩke, rĩu mũrurumo wao ũrainainia mĩtambo nenda-inĩ, makiri ma ayuthi arĩa moyaine na arĩa matoyaine magĩũka hamwe na kuga niĩ ndĩraiga ũcio nĩ ũndũ mwega mũno, na andũ arĩa meciragia twĩ tribal nĩ merwo rĩu we are no more tribal, tũnyitanĩte hamwe na tũgũthiĩ na mbere. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩriganĩrwo kana gũtikĩrĩ andũ a kũmateithia na marakĩona atĩ no nginya manyitane, na ũhoro ũyũ wa charity marauga atĩ nĩ wa Kenyans for Kenyans. Ũndũ mwega mũno, na Ngai arathime andũ a TikTok nĩ ũguo marerutĩra mathiĩ na spirit ĩyo, mathiĩ na mbere na spirit ĩyo na mathiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Ũhoti na ũritũ wao ũthukĩirwo a Kenya arĩa maikĩtio hatĩka-inĩ nĩ mathĩna matiganĩte na makĩria ma mĩrimũ na ndwari. Thirikari nĩ iratũrũga, atongoria arĩa twacagũrire nĩ maratũrũga, koguo no nginya tũgeteithia. Sasa sisi wote tukishikana hivyo wa Kenya, sisi wote tunafunza watu upendo. Hihi marĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kũrĩ thirikari? Sema order. Kũringana na Ikuwa Mbote ũrĩa nĩ mũthathaũri wa ũteti akiuga, mbeũ njĩthĩ aya no kũririkania mararirikania thirikari atĩ uge wao no ũrathamaka. The biggest communication nĩ atĩ tũrĩ okuo. No rwĩmbo rũrĩa wĩigua rũkĩinwo nĩ ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya. Ũguo nĩguo maroiga. Nĩ ithuĩ twarĩ demonstrations cia finance bill. Oho akiuga nĩ kĩonereria kũrĩ thirikari kũrĩ na maũndũ mataratwarithio wega thirikari-inĩ. Matiratetia thirikari, no ũririkane in its own form. Ũngĩmĩgariũra nĩ ũkuona biũ nĩ thirikari ĩrerwo nĩ mwĩremetwo, na thirikari ĩrerwo nĩ mwĩremetwo na no twĩke. Mbote nĩ ahinyĩrĩirie hinya ũrĩa ũrĩ na mbeũ njĩthĩ aya akiuga ũrũmwe wao nĩguo hinya wao na ũrĩa ũngĩaga gũthogwo wa gũcũngĩrĩria gũcenjia na njĩra nene ũrĩa maũndũ makoretwo magĩkwo ũteti-inĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ. Imagine this, ũngĩkorwo nĩguo makamobilize 2027 tondũ no makorwo nĩ gwĩterera metereire, agĩkorwo nĩguo makamobilize 2027 kwĩra na umirai, it will be very dangerous for many people. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ aya maugĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra manyitanĩte na gĩtũmi gĩa gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya Kenya makĩria arĩa ahinyĩrĩrĩku nĩ yacenjia kaimana. Tuko peke yetu. We are on our own. We recognize the fact that we have to help each other. If we don't stand up for each other, nobody will stand for us. Keneta mũno nĩ ũnyitanĩri wothe wa agency na Ngai amarathime na mahe mbeca na mongerere nyingĩ. Ũndũ ũcio wa gũkorwo ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ ũhutĩtie andũ aya na njĩra nene mũno, na nĩho thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmenya that is where their biggest investment yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuwa wa Mboci.